Kurumirira gukorwo ati no namba nini kana ona rimwe gukaga andu mena wathe aria mathuritwo iturwa-ini cia utongoria guko bururi-ini. Andu aria mena wathe riu ni moritie aikia a kura gukamahe mweke wa gutungata bunge-ini ya bururi thiini wa ithurano ciukite. Peter Mbugua uria uri wathe wa kuona ni umwe urahuranira giturwa kia ubunge gicigo-ini gia Thika taoni. Ni andu aya agi no andu mena wathe ni urakora na mbeo ni namba nyinyi muno. Wathi county assembly ugakora na mbeo ni namba ni nyinyi muno ati andu acio matire na andu akuigana wa kumatetera. Ni ni ngoretwo ndithika ihinda inene muno ndi murutwo ndi mwarimu wa high school na ni nyonete mabataro mandu a Thika megie githomo, megie afya, megie ogiteri. Arauga korwo andu me wathe no maheo mweke wa gutungata no macenjie bururi uyu na njira nene maundu-ini megie uthii wa na mbere. Employment wadikani wadu mena mawathe ni ukoragwo withi muno na reke ndimwire atiriri ona mwiga mutukiuga wathe tikwiremwo he handu hakinyaga tukenda kunyitwo guoko ni kumini atiriri guteithio. Aikari a Thika nao makiuga kuri andu mari wathe manatungata utongoria wao ukoragwo wi ngurani na wa uthii wa na mbere. Muikari wa Thika rugamai na atongoria aya tondu ni maratwira na magatuonia na cieko ati wathe ti kwiremwo na ni mehariire na mehotorete gutukinyukinya riu ringi. Kunoga ni tunogete na tukinyite stage area itagwo no more extension limit tondu ni tugereti kwaria nenda-ini ni tugereti kuma approach office-ini ciao na ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige.